Rûrîrî no thayå nyåmba itå ya Gĩkũyũ na Mũmbi thayå. Niĩ ndĩ haha kameme-inĩ ga Kĩrĩra FM twĩna athuri na atumia gĩikaro gĩkĩ. Twaikara thĩ nĩgetha tũheane ndũmĩrĩri twĩnayo kũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Tũhana twĩkuĩte ta atirĩrĩri a rũrĩrĩ o itemi rĩrĩa tũngĩhota kũnyitĩrĩra, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkuona bũrũri witũ ũkĩhagũka, twĩroreire itugĩ citũ ikĩhagũka, nĩ tũkuona no tũgakuo na kĩoho gĩa gũkorwo twĩroreire tũkirĩte tũtekuga ũndũ. Ngwenda kwaria ndereti ĩgiĩ ũndũ ũreyumĩririe kiumia-inĩ gĩkĩ, na ũrakorwo wĩna ripoti magathĩti-inĩ, na ũrakorwo wĩna ripoti ma-TV-inĩ, na ndũmĩrĩri ĩno specifically ĩrarĩ Wega TV hĩndĩ ĩrĩa chair lady wa sex workers a Thĩka ũgwĩtwo Njeri, nĩwe mũnene wa atumia arĩa meyendagia kĩmwĩrĩ, maranyitanire marakire na press statement mena DCC wa Thĩka, mũthuri ũgwĩtwo atĩa, DCC wa Thĩka, mũthuri ũgwĩtwo Mbogo Mathioya, na maraheana ũhoro wa kĩeha mũno atĩ ũrathiĩ na mbere Thĩka, atĩ anake arĩa mararuithirio nĩ athuri a kĩama nĩ marĩkĩtie kũmenyeka atĩ nĩ maheirwo mbeca nĩ athuri, tondũ nĩguo statement ĩyo yugĩte, cia kũrĩha mũmaraya na kũgũra condom na gũkombora rumu nĩgetha meke gĩko kĩretirwo kwĩhura mbiro. Ũndũ ũcio ũronania wĩ wa magigi na njĩra nene mũno, na nĩ wega mũno atĩ andũ acio erĩ nĩ mararutire ndereti ĩno, ndeto ĩno mũingĩ-inĩ, na tũrakĩigua ũrĩa kũragĩthiĩ. Nĩ ngũhoya rũrĩrĩ tũcoke ga-clip-inĩ kau, tondũ gekuo nenda-inĩ kuma Wega TV. Tũcoke mweri kana ĩrĩ mĩthiru tũthome ngathĩti ya Standard ĩrĩa yumĩte Thĩka ĩkaheana ũhoro ũcio nĩ wathiaga na mbere Kĩrĩnyaga na Embu, atĩ anake arĩa mararuithirio nĩ athuri nĩ mararuta mawĩra mau, na ngĩigua kwagwetwo maũndũ merĩ matatũ magĩkũmithio nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard ya hĩndĩ ĩyo, na nĩ ũgũkĩmĩcaria wĩyonere, nĩ hahũrĩtwo mbica ya athuri a kĩama na mbica ya ciana. Ripoti-inĩ ya Wega TV kiumia gĩkĩ yonanĩtio ciana cia tũirĩtu na tũhĩ kana cia tũirĩtu na hihi anake anini, na ndiũĩ kana he mwanake kana mũirĩtu waku muonanie mbica-inĩ ĩyo. Nĩ ta kuonania acio nĩo amwe a arĩa marakoragwo na ciĩko icio. Ona athuri arĩa makĩrĩ na ciĩko icio nĩ makĩhũrirwo mbica, tondũ marĩ ngathĩti-inĩ ya Standard. Njeri chair lady oigire atĩa? Atĩ athuri a kĩama nĩo marahe anake aya mbeca cia kwĩhura mbiro, na nĩo mamahete kĩrĩra kĩu, na nĩo mamathomithĩtie gwĩka maũndũ mau. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndikĩiguĩte athuri magĩkana. Ndiũĩ kana Wega TV nĩ ĩrahoete rũtha kũrĩ aciari a ciana icio, kana ciana icio magĩkĩra mbica ciao
TV-inĩ. Tũgacoka tũkaheo ũhoro nĩ DCC ũgwĩtwo Mbogo wa Mathioya kana Mbogo Mathioya. Akoiga nĩ ekĩte ũthuthuria atĩ ũthuthuria nĩ mwĩke na akawĩkĩra mũkonde atĩ ndeto ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere Thĩka. Kĩũria nĩ gĩkĩ, DCC Mbogo wa Mathioya, tũngĩeterera hihi ũkorwo ũgĩtwĩra ciana iria wanyitire na nĩ cigana na kana aciari a ciana icio nĩ mamenyithirio na kana ũhoro ũcio wĩ OB-inĩ handũ na kana he mũtumia ũmwe wa kwĩyendia, tondũ ndeto ĩno nĩ njĩkĩre mũkonde, mũhingũrĩre cira wa defilement, tondũ gũkoma na mwana wa mĩaka 17 nĩ mũgarũ na watho wa bũrũri ũyũ, na ndĩreciria ona kĩoho nĩ mĩaka 17. DCC Mbogo wa Mathioya, ripoti ĩno nĩ atumia aigana mahingũrĩirwo cira na marĩtwa mao nĩ marĩkũ na cira ũcio wĩ igoti rĩrĩkũ? OB namba ya kũrĩa ũhoro ũcio wa ripotirwo wĩ ĩha? Korwo nĩ harĩ ũndũ wa mũthemba ta ũcio rĩ, DCC nĩ oĩ kũrĩa athuri a kĩama makoragwo, na handũ ha kwanĩka ndeto ĩno kĩng'ang'a-inĩ athiĩ TV-inĩ mena NGO ĩroiga nĩ heagwo mbeca, tondũ ũngĩthikĩrĩria ga-clip kau nĩ maroiga ona atumia acio nĩ maroiga nĩ mekwambĩrĩria kumwo mbeca atĩ tondũ wa harassment ya ciana. Nĩkĩ gĩkũgiria ithuĩ tũrĩ andũ tũrerorera rũrĩrĩ ũrĩa rũikarĩte tuge atĩ ĩyo yarĩ advertisement ya kwĩra ciana atĩ ona ũkiuma thukuru, na ndinanyimenya karũgano ga kuma thukuru na kuma kĩganda cianyitanĩra ha, tondũ ũngĩthikĩrĩria rũgano rũu rwĩna maũndũ ma kuma thukuru na ma kuma kĩganda. Irua rĩa ruirwo December rĩtinaruo last week. Nĩkĩ kĩngĩgiria niĩ nĩ njũĩ ũrĩa twahanaga twaikaraga twĩ ihĩĩ, ũngĩerire kĩhĩĩ gathaka-inĩ handũ he irima iriku, mũtikagerie gũthiĩ hau nĩ mũkũgwa, na mwagwa no mũkue. Oma waĩra ihĩĩ icio rũciũ kana wehera ithiĩ ituĩrie imenye harĩa irima rĩu rĩrĩ na nĩ rĩthiĩ na nĩ ireingĩra na irĩcokaga kuga atĩrĩrĩ, irima rĩrĩa rĩ ona niĩ ndĩrarĩ ho na ndĩrarika nginyagia kũrĩa ũrĩa rĩrikĩire. DCC mwĩna Njeri rĩ, na Njeri nĩ interested party in this business. Mũtirera ciana ona iria itarĩ ciaigua ũhoro ũcio na itaraiguĩte ũhoro ũyũ ũgathiĩ nenda-inĩ ũgathiĩ nginyagia TV-inĩ atĩ he karima kangĩthio ũngĩkorwo na ngiri yaku kana nĩ yakũiya uiye kwĩ maitũguo kana wĩke atĩ ũthiĩ karima kau ũigue ũrĩa gathiagwo o gũthiĩ haha Thĩka kana Kĩrĩnyaga kana Embu ũcarie harĩa karima kau karĩ nĩgetha ũthiĩ ũtonye ume ũganage karũgano. Kwĩ andũ metagwo social engineers nĩ mekũmenya ndereti ĩno ũrĩa ĩhana atĩ nĩ tũroiga ũndũ ũyũ nĩgetha ũhũthe nginyagia rũthiomi-inĩ, nĩgetha ũhũthe atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma mwanĩke mbica cia ciana ona korwo ciana icio nĩ ciekaga ũguo rĩ, the law protects them. DCC we wĩ watho-inĩ, the law protects them kuma kwanĩkwo. Ona mwana angĩnyitwo kĩa hinya rĩ, ndũkamuona akĩonanio mbica ya ũthiũ wake
acio murekirite hau ri ni ciana ciao wega TV murekirite ciana ciao undu uyu tondu ndikiri wiki haha twina athuri na no makorwo na kiugo mekwenda kuga uhoro uyu ni ati athuri a kiama ukirai tafadhali ukirai na mutikarugame gukanusha kana kuga ati undu uyu ni muru muno mumenye ni inywe muikitio mutego mugwe thiini wa mutego murugame kwambiriria gutangatha ndeto ino mukiugaga ni uru ni twakanusha aria mareka uguo ririkana athuri ni ithuĩ tũraruithia twaima Moro tugathie Girigiri tugathie Kajiado tugoka Kiambu tugathie Nyeri tugathie Murang'a andu a kanitha ona inyuĩ noguo mwagwetwo ona inyuĩ ni muraruithia na no inyuĩ muraigirirwo murigo uyu wa gukorwo ni inyuĩ murathomithania ungiathomire standard yandikite ancient traditions or cultural something na hau kianda hagacoka hakandikwo rugano rungi rwa FGM. This is a very serious campaign itari ya kirathi kia haha turamiona o uguo iri ni ta campaign ino irekwo ni LGBTQ aria mahaicirie kibebero kuria Kirinyaga aria nginyagia riu makinyite Supreme Court our Supreme area Kirinyaga ni Supreme Altar ya Mûgîkûyû riu mathiite nginyagia Supreme Court ya Kenya watho uria mwandike ati it is illegal, it is an illegality, it is against the law uhoro wa huro mwe no andu a huro mwe no makorwo magika atia mena association yao kweyendia kwa mwiri is in a legality nema kuhura umara is an illegality but association of sex workers to promote their issue, to promote their business, they are allowed to associate na ginyagia na thirikari makaroka makana thirikari magicira na thirikari sex it is in the interest of Jen, it is in the interest of her fraternity domire de tono jumire inene tohe tokeruo gwe tukamenyaga gwe kundu tungihura mbiro na gwe kindu gitagwo kwihura mbi ni kaundu kariko kau ni mbire uriku yo yahuragwo na ari korwo no munyite kirira na ari korwo athuri no moime maikare thi maranirie kwina mathina maingi muno thiini wa maundu maria tureka turi athuri twaranirie twaragie kimwe tukiheana kirira kigwete na tukaheana kirira kimwe otoro ni transitional, we are moving from one generation to the next generation to the next generation ni tukorwo tukiaria twi kiugo kimwe na tukonaga tukathomaga uhoro na ritho ria gatatu. Let us have that extra mind. Muthuri thayo wina kaundu ngiuga thayo ona ni ndingiaga kaundu ingiuga ngwenda kuga ati nie ngirora na ritho riu rauga ria gatatu ndirona ni campaign ekuo na campaign ino ndiambiriirie haha yambiriirie kuraihu muno yambiriirie o hindi ria Nyakeru okire bururi uyu na Nyakeru oka bururi uyu ni tuwi tondu ni tugithomete kuria enyiteire ni kwa mundu etagwo Gikuyu na Gikuyu ni ari na ngai wake ni ari na mitaratara yake ni ari na uriekaga maundu ona ni ari na magongona make na muthungu arorire akiona itangihukia magongona ma Mûgîkûyû itangimahukia uyu mundu ndingihota kumwatha umuthi uyu ndari atiga maundu mau no riu ri aroka agereire hari andu aitu athuri a kiama inyue ni inyue ituge cia ruriri inyue ni inyue ituge no muhakitwo ndoro mukirite mwiroreire kuhakwo ndoro ni tuonire mwikiritwo magatheti-ini
mwina nguo cia ũndũire, ciana igacoka igekĩrwo hau atĩ nĩ ciana iria mũruithagia nĩcio irathi gũkoma na arĩa meyendagia kĩmwĩrĩ. Rĩu nĩ tũronire rũgano rũu rũrarĩ Wega TV rũkiuga ũrĩa ciana iraheo mbeca nĩ athuri ithiĩ ikahure mbiro. Ona rũthiomi rũu rwa kũhura mbiro ndiũĩ kũrĩa marutĩte, nĩ rũthiomi rwitũ no ũrĩa mareciria tiguo kũhana. Ciana citũ tũgĩciharĩria ũhoro wa irua nĩ ũndũ woyaga kahinda karaihu mũno, na o ikinya aciari nĩ makoragwo ho. Ona ciana ikiuma kĩganda cigĩragwo nĩ aciari ikainũkio nĩ mũciari. Hatirĩ handũ cinũkagio nĩ athuri, na hatirĩ mbeca ciana ineagwo nĩ athuri cikĩinũka, cigĩragwo kĩganda nĩ aciari. Rĩu nĩ gũkĩoneka atĩ he njama ĩho, he campaign, a very serious campaign ĩho ya kũhaka athuri ndoro, kũhaka magongona maitũ ndoro, na nĩ mũĩ magongona maitũ nĩ makinyĩrĩrie thĩ. Rĩu magongona ona marĩa tũtigĩirwo, igongona rĩa irua rĩa ihĩ, igongona rĩa ũhiki, mothe marakinyĩrĩrio kuma mĩena yothe nĩ arĩa matendete rũrĩrĩ rũrũ, arĩa mendaga kuona rũrĩrĩ rũrũ nĩ rwahuka. No tondũ mwene Nyaga arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake rĩ, Kĩrĩnyaga rĩ, ona no twakĩrwo he bendera yatwarirwo Kĩrĩnyaga kĩpepero, na mwene Nyaga atũteithia kĩu nĩ tũgathiĩ kũmunya. Mbara ici ciothe nĩ cia kũhukia Mũgĩkũyũ, na Mũgĩkũyũ arahukio nĩkĩ? Tondũ Mũgĩkũyũ nĩoĩ Ngai na nĩoĩ mĩtaratara ya Ngai. No rĩu rĩ, nĩ twakĩreheirwo mũgathe wene, na mũgathe wene wĩragwo atĩa? Ũnogagia ngingo na ũgate wa mwene. No athuri mwarahũke, mũtige kũhakagwo ndoro mũkirĩte. Nĩ ũkũigwo na athuri amwe mathi kwaria, mararia ta maranyitanĩra na arĩa marahũra rũrĩrĩ. Athuri mwarahũke na mũtikaugage tũtirwaga na ng'ania. Hĩndĩ ĩyo acio mamũrumĩtie kũmũrumia, mwarumio mũkarũgama ta athuri, na mũmenye inyuĩ nĩ inyuĩ thirikari ya Mũgĩkũyũ, na ũrĩa athuri mauga ũguo nĩguo rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rwagĩrĩire kũrũmĩrĩra. Na nĩ thayũ. Nĩ thayũ rũrĩrĩ, na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa athuri acio maria mbere yakwa, nĩ tondũ mararia marĩ arakaru. Ũngĩakũrakario nĩ ũhoro ũyũ ũrĩ mũthuri kana wĩ mũtumia wa Gĩkũyũ, nĩ kuga he handũ hahĩtanu. Ũguo athuri aya makwaria, tondũ ndigwĩciria kũrĩ na ciugo atĩ cia mwanya ndĩ nacio, nĩ atĩrĩrĩ, athuri hingũriai maitho, tigai kuona tu atĩ kũrĩ na mũmaraya kana mwendia wa nũi kũrĩa Thĩka ũrauga atĩ ihĩĩ cia Gĩkũyũ ciarĩkia kurua iraheo mbeca igerere kũrĩo. Tigai kuona hau tu, ona hau hakũgwetagwo harĩa mbere nĩ mũthuri ũrĩa kwarĩtie mbere Mũnjirũ, atĩ ĩno nĩ campaign yaumirie handũ. Ta rĩu mũndũ angĩũka akũringe rũhĩ ũkire, oke akũringe ngundi ya nda ũkire, oke akũringe haha mũthirimo ũkire, mũndũ ũcio agũka kũmĩa gwaku nja, ambĩte gũkũhũra agagũtiga ũgatuĩka kĩndũ hatarĩ. Andũ aya marathiĩ makaria makauga atĩ athuri a kĩama marathiĩ makanengerwo ciana cia ihĩĩ. Ciana icio ciarĩkia kũrua igathi ikaheo kĩrĩra na ikerwo atĩ ciĩhure mbiro. Na mũndũ ũrerwo ehure mbiro rĩ, ona arerwo atĩrĩrĩ, ona nĩ aragũrĩrwo kondomu. Nĩ iratwarana kweri? Itiratwarana. Rũthiomi rũrũ rĩ rũrarehwo nĩ atumia rĩ, mararuta kũhorwa rũthiomi rwa kũhura mbiro. Waiguĩte kũ mwana wĩ kĩganda-inĩ akĩhurwo mbiro? Niĩ rũthiomi rũu ndarũiguĩte na ciana iria ithiaga kũruĩra thibitarĩ, akainũka agakora ihĩ, agakora anake arĩa maruĩte mbere yao, makamonia kũnyua thigara,
na kunyua bangi na akerwo akehure mbiro hau niho ndaiguire rũthiomi rũu no hĩndĩ ĩrĩa ciana ciambire gũcokanĩrĩrio kĩganda-inĩ hau niho rũthiomi rũu rwathirĩire tondũ mwana kĩganda-inĩ thikũ 9 kuma mũthenya wa mbere nginya wa mũthia makoragwo makĩrutwo na kĩrĩa kĩheanagwo kĩa mwanya mũno njiguaga kĩheanwo nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo drugs. Ũhoro wa drugs nĩguo ũkoretwo ũkĩheanwo mũno tondũ nĩguo ũkoretwo ũkĩhũra ciana citũ na ũnyui wa njohi. Ĩndĩ nĩ tũkinyĩte handũ hangĩ ona ithuĩ tũgakũra tũkamenya atĩrĩrĩ thĩna witũ to njohi na thĩna witũ to ndawa cia kũrebia. Kũrĩ na kĩndũ gĩũkĩte ũgwati ũkũnina rũrĩrĩ na njĩra ĩrĩa ũtarĩ weciria. Kĩndũ gĩtagwo LGBTQ. Ũcio nĩ mũiguo mũthia wa ciana cia Gĩkũyũ. Atĩ airĩtu aitũ ũrĩa mũirĩtu araiguagĩra atĩ mũirĩtu ũngĩ ũiru tondũ hihi nĩ akũnyitana na mwanake araunĩire kara. Arĩkoraga mwanake hihi oĩ menake maunĩirwo kara nĩ mwanake ũngĩ handũ. Ũcio nĩ ũgwati ũtarĩ woneka. Athuri no mũhaka marahũke tondũ maraikio kara-inĩ ũrũ o makirĩte atĩ athuri a kĩama atĩ maroire ciana maracithomithia maracirĩhĩra. Mũndũ ũtarĩ thoni wĩ kũrĩa Thĩka araheo airtime athiĩ auge atĩ ciana nĩ iraheo mbeca. We ũkahe mwana wa mĩaka 14 aheo mbeca mũtimia wa mĩaka 40 oke kũrĩwe atĩ oke ehure kĩ arutire kũ mbiro aroka kũhura nawe. Kaĩ matarĩ thoni andũ aya. No rĩrĩ athuri twakira tweterere rĩa mũthiarĩ ũrĩigua rũrĩrĩ nĩ rwathire. Thaa ici rĩ ko tangĩyũria kĩbebero kana bendera ya andũ arĩa aicio nĩ andũ arĩa mathiaga mũndũ mũrũme ũthiaga thutha wa mũndũ mũrũme ũrĩa ũngĩ. Tarĩ rĩngĩ ũrĩigua Petro ĩgĩkĩrwo mũtũrĩro wa ndogo ũrĩ waiguire kũ? No rĩu rĩ kĩrĩra gĩkĩ kĩrehetwo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ mũgĩtĩkĩre airĩtu aitũ mathikĩrĩrie TV merorere social media mũtumia akĩaria with confidence atĩ tondũ nĩ erĩtwo atĩrĩrĩ mũrĩetĩkirie gũthondeka gĩkundi kĩanyu gĩa atumia arĩa mendagia nũi. Mwarĩ wakwa akaigua kĩrĩra gĩkĩ kĩheanwo nĩ atĩ tũrenda kuga gũsanitize sexual working. Ũguo nĩ kuga atĩa maũndũ mataragĩrio Gĩkũyũ-inĩ. Gĩkũyũ tũrorete nakũ? Ũkaigua atĩ mwanake atĩ nĩ arerwo atĩrĩrĩ no agũrĩrwo gĩthuma kana gakondomu atĩ athiĩ akonana na mũtumia wa rika rĩa nyina kana rĩa ũcũwe ũcio ũretwo Jane Njeri atĩ nĩ araheo kanya kau na akerwo harĩa marĩ. Mwana ũcio nĩkĩ gĩkũgiria ũguo Mũnjirũ ũroiga atĩ boys are very inquisitive. Ĩtiguo nĩ mendete kũmenya mũno. Angĩkorwo nĩ arerwo atĩ handũ angĩthiĩ na ciringi 1000 na akore mũtumia na athiĩ akĩmũnengere nũi ĩrĩa yake rĩ hau nĩ marĩgerera ho tondũ ũguo nĩguo anake makoragwo mahana nĩ marĩthiĩ ho. No rĩu rĩ nĩ twarehe ndeto kĩng'ang'a-inĩ na kwĩrirwo Gĩkũyũ-inĩ atĩrĩrĩ ndiĩ kana Gĩkũyũ-inĩ kana mũthũngũ ugaga good publicity or bad publicity is all publicity. Kana nĩ mũrauga ũndũ ũcio na njĩra njũru kana nĩ mũrauga na njĩra njega ciothe nĩ kũgathĩra mũragethiria ndeto irĩkũ. Mũirĩtu waku ũrĩa wĩ nyũmba kairĩtu karĩa gaku kanini ka form 1 na form 2 nĩ karaigua ndeto irĩkũ icio na kakaigua koguo nĩ kũrĩ tũmaũndũ ta tũtũ koguo no ndĩthũkũmĩre ciringi yakwa tondũ ona kũrĩ na gĩkundi. No ta ũraigua atĩrĩrĩ mwanake nĩ akũheo ciringi 10,000 atuĩke wa gĩkundi kĩa andũ arĩa aicio nĩ macokaga na kũrĩa nũgũ ciaregire. Mũndũ ũcio rĩ ndagũcoka gũthĩna ũrĩa tũraga thĩnĩte nĩ akuona mbeca cia kũgũrĩra kĩ kamũcuba na kaũndũ kangĩ. No rĩu rĩ rĩa mũthiarĩ na Gĩkũyũ kĩaugire atĩ matumbĩ ma njamba matitũrĩkanagia rĩ mwanake ũrĩa agaciara na mwanake ũrĩa ũngĩ nĩ caitani ũrĩa twarirwo nĩ okire. Na ithuĩ Gĩkũyũ-inĩ tũtiarĩ caitani. Caitani tũrareheirwo publicity na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ithuĩ twatũraga na nĩ twerĩtwo atĩ Gĩkũyũ na Mũmbi matiahĩtĩirie Ngai.
gutire kindu gitagwo thahu wa kimerera Gikuyu-ini no ne twairwo karugano ka Adamu na Hawa kau niko kari horo wake andu mathire makehetiria Ngai tondu ni mathire anga makenio ni kanyoka gakira mutumia thiurume itunda makigia thahu wa kimerera gukigia na horo wa kubatithio Gikuyu tutire kindu ta kiu twerehera maundu no turirikane kaundu kamwe ngatheti raigiria atiriri andu a Gikuyu kana kirima-ini ri ni matigite guthie kanitha na tondu ni matigite guthie kanitha ri ni mambiriirie kuhoya uhoro wa Ngai wao ni uwi ni Ngai ucio wao urahurwo nikio turareherwo maundu ma publicity reke nyambe ndigire hau tondu ndikire nyika na ni thayo thayo kiringiuga nye ndi mugaciko wa mbere ithanga nitucukagirwo muro tondu kio kindu kia twaheirwo na nje mugunda ungitua kura urana rutere ndiandiku yabaikio kamuti urakamenya hagwika atia na hakire ingiuga athuri atumia twihaga gicagi-ini giki ni ati ni guthimwo turathimwo tuoneke ungikio kara ritho kana warie ungikio kara iniuru uria ungika ndekio ingi ndukimenya kwa gwika atia maundu maya ni maundu mamokite na bara ciothe cingiuka ciroka tondu wa mbeca iria ciumana guku thi cia nanja tondu wa kindu kingi nituronire ndikana mwamenyire uguo athuri aya ati muthenya wa Supreme Court yahitukirie cira wa ati ikundi icio no cia LGBTQ no makorwo mena giikaro no makorwo makiungana kwari muthenya wa Juma hari miaka 10 thiru guti cira uri wa two of national importance muthenya wa weekend muthenya utari wa wira na nonire muthenya wa kiumia niguo muka wa munene wa kuria America aigiria guku na muthenya wa Jumatatu tukiheo bilioni 16 no urare musimani cio urari kuria Thika ungirora aria marabangite uhoro ucio ni gikundi kietaga Girl Child Network ni uthita NGO koguo andu acio ri wira wao ni gucokaniria andu makaheana ka agenda niguo mahete kuheo mbeca cia maundu mariku ona neri uhoro wa mbeca koguo ruri tu hara tukinyite twendire mbeca tukimena maundu mothe turagererio tondu andu mekite atia ungithire bare iyo irareho gatheti-ini ya Standard ona gazeti ya Nation no marehire ria mari uhoro wa kuria Embu na Kirinyaga iyo ni bara irehetwo na no nginya uke media-ini niguo moe cutting icio mahote guthie kwenderia andu aria na kumoni wira mararuta gutire wira utakona outcome yaguo na input yaguo koguo ruri hara tukinyitio ni no nyendie baba ngingo no nire mutangathi umwe arehete ga clip kamuri twenda gutonga tugwa keep count gwikirirwo mutu cio kiuria atiri ndamenya arari ahura thimu studio ni mundu ekite thimu akiga twena wakwa kwa Illuminati akiurio weri ukura kuruta u mamwanyu kana baba wanyu akiuga baba ri ndari kuo maitu agiturera maitu ni aturerie muno na thina muingi muno ko ndigira kuruta baba no ndigira kuruta mami no ndutire u kari kuo ni ndakonire no akonire no no ni kana kaya mu karona niyo ore ahurite thimu makari na mundu na ni mume gira kuga ati hero tukinyitio ni mbeca na otho citu cia mutugo witu makamenya harame kuingirira ati no maigire kigo-ini ki mbeca to mitugo no yothe ona andiki ucio a gatheti ri ni kuri ho marihitwo niguo maheane kana active kau kao gatarikira wega tondu no mekuonera mbeca hari kuma mumerekia nginya editor othe mako manyitanire makara kindu kinini bũrũri witũ nĩtũkwenda tũcenjie
na ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ rĩ nĩ ndĩramakio nĩ atongoria aitũ, niĩ ndĩ mũthuri wa kĩama wa rika rĩa Mwangi, atĩ atumia tũcagũrĩte matũtongorie rĩ, kwĩ mĩaka kĩũndũ ta gĩkĩ rĩ, othe macokaga na mũciĩ, ndũĩ kana maconokagĩra ũndũire witũ kana gũkorwo kũhana atĩa, tondũ kanaigua makĩaria nĩrĩngire nginya mũtungatĩri ũgwĩtwo Wanderi akiuga atĩ we waruta mbũri cia kĩama nĩ wendio, no yakiuga atĩrĩrĩ, o hau akiuga ũguo na agakĩrwo no tũgwĩkĩrĩrwo haha atĩ we he mũtungatĩri ũngĩ arutĩire mbũri cigana, mbũri 2, akĩmenya thogora wa mbũri, koguo we nĩ gũkoroka akorokire, to andũ aya no ngĩthoma Isaia 56 rĩ, kama 11 moigaga atĩa, nĩ oru gũkĩra magui, nĩtindandĩka ũguo, nĩ gĩkũnjo kĩrĩa tũthomaga atĩ andũ acio nĩ oru gũkĩra kĩ, koguo rĩ we nĩ egũtwarĩra ũrĩa ũngĩ mbũri 2, no yaigua he mũndũ gũthiĩ gũkinyũkia ikinya rĩu na nĩ mũtugo witũ, no ũcio nĩguo ũndũire witũ, akaiga we nĩ kwendio rendio, ũcio ti mũgũre, we no mũgũre, ndikatonyithanĩra, no warora wega rĩ, we ararongoreria handũ wa mbũri ici 2 tondũ naigua mũno akĩrutĩra pastor ũcio rĩ, mbeca ici andũ athuri tũthiĩ harĩa mũtitũ tũthiaga rĩ, we agakorwo nĩ gũtwarĩrwo aratwarĩrwo, ĩ nĩguo ndwagĩke atĩa, ithũkũma rĩrĩa rĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ rĩthũkĩte mũno, wakorwo mwana no endie nyina na no endie ithe, na ithuĩ rĩ athuri rĩ tũcokie mũgambo witũ, ti kwĩringa gĩthũri na ti gwĩka atĩa, tũrũgame atĩ twaruruma ũguo rĩ, ona DCC ũcio akĩaria rĩ akamenya arĩa ararĩria rĩ ti tũguoya, na maitĩ matwagĩire namo rĩ, na ndigũthũra ngiuga ũguo rĩ, thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ Mũngarĩ, Mũngeci na Mũnjirũ, maitĩ matu nao manene mũno, athuri tũcagũrĩte nĩ athuri aitũ a kĩama rĩ, nĩo makoragwo marĩ athuri a mĩaki a district na maũndũ marĩa mangĩ, athuri acio no makoragwo macagũrĩtwo marĩ maciamani ma nyumba 10 na no athuri itũra, ndereti no korwo nĩo matwarĩirwo rĩ mangĩamecirire wega mũno, no rĩu athuri aya rĩ, reke mũndũ akwa atĩrĩ ndũkoria hau gĩtigagĩra kaũndũ kana atĩ mũndũ kuma na thutha, tondũ nona nĩ DCC ũraria, mũthuri itũra arĩ ciamani wa nyumba 10 rĩ, nĩ ekũguoyo hiyo tondũ nĩ mũnene wake, aregire kũmũtwarĩra nĩkĩ, nona no ndathire kũria andũ arĩa, na ithuĩ twĩtĩkĩra kũrũgama na mũrũgamo ũrĩa ũrĩ guo, atĩ harĩa ũrĩ rĩ ndũgũtua cira na kĩmenyerero, ũratua cira na kĩhoto na ma tina rank, ndwacokia kĩũria na wakũhana, ndwaheana ũhoro ũrĩa ũtarĩ guo, na githĩ twa athuri, na nĩ ngwara kuona mũthenya ũmwe athuri Agĩkũyũ tũrũrũnganĩte tũkiuga maũndũ macio mothe marĩa nĩ twarega, ti gũkũ gwitũ, kĩbebero kĩrambatirio kũrĩa kĩrĩma gĩtheru, athuri tũkirĩtie oro ũguo na twĩroreirie ũguo kuma 2019 gĩtũĩte kĩaicĩtio harĩa igũrũ, ũngiuma haha tondũ nĩ tũgĩthiangaga rĩ, maciaro ma meku no akĩmona maya mokĩte, nĩ ũgũthiĩ ũngiuma haha tondũ ndĩna magũkũ kwa mathiangaga, ũthiĩ kwa bũrũri wĩtagwo Nepal harĩa ũhakanĩire na China na India, he kĩrĩma gĩtheru gĩkoragwo kĩrĩ hau, na Nepalese matingĩtĩkĩra wambate kĩrĩma kĩu matekũmenya kĩrĩa wathiĩ gwĩka kũu, na mangĩgwĩkwĩra atĩ we ũguo ũreka tiguo rĩ, matingĩbata kĩrĩma ndũngĩthiĩ kĩrĩma kĩrĩkũ, tondũ kĩrĩma kĩao na nĩo makĩrangagĩra, gĩkĩ gitũ gĩatuĩkire itumio rĩa irĩ mathahu, atĩ rĩrĩa tuoya moko mene igũrũ tũrorete kĩrĩma kĩu gĩtheru, tũrarora kĩ kĩbebero kĩa ragai ũcio mũru wacoba agatuorogi, athuri ũgakwaga gwaku nĩ kwagĩa na thahu ũcio, nĩ tũthiĩte handũ karĩa mbũri ya mĩruru, wathiĩ gũcira gwaku kĩ uma mathiko matakwĩgiĩ, wathiĩ weka igongona rĩo rĩrĩ waciara kĩ, hau nĩho tũkinyĩte, rĩrĩa tuoya moko mene igũrũ twarora kĩrĩma kĩrĩa kĩna thahu ũcio, tondũ kĩa thahu ũcio kĩ mũciĩ, tau nĩ ũkora mũthenya wa ũmũthĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ gũkĩroka gũkĩa, he mũthuri onekire harĩa ngoigua, ndĩmone ũkũ mĩtambo-inĩ aima mũkuũ, no nĩ gũikũrũkĩtio mũbuto wake,
na kira ni urathoni na toti niko kiari gitau mandiko-ini ri no hakerwo atiriri mũbuto wake ũkĩte haha maru-inĩ agacoka na gũkũ thutha ri njĩra ya kĩoro ri yuma njigũ na nĩ kuoneka kĩrĩa kĩu ti maĩ ma kawaida nĩ maĩ marĩa ma ũndũrũme gwitũ gĩthũngũ rĩu gĩkaitũ kathikirwo ira kũrĩa karua ka nyũngũ kagetwo ngĩrota ĩyo mĩno nĩ ndeto ĩna magigi ndeto yũkĩte kuo atĩ mũndũ ega gũkinyĩra hau nyamũ icio LGBT mena roho mũru agakũraga nĩguo agĩtonyio ndiũ kana ũkĩrwo makĩrogetwo kana kĩmekĩtwo tũngĩthiĩ andũ makuĩte nĩ tondũ me moko-inĩ mao rĩ nĩ twakĩonia harĩa TV-inĩ mũini ũmwe wĩ gatũ kĩmwana gĩakwa kĩikirwo nyũmba igũrũ no mũbuto wararĩ kĩ nĩ ndakiuga atĩ mũbuto ũkarĩ parachute atĩ nĩ ũkiumaga ĩ mũndũ akĩũmbũka ĩ na nĩ mũndũ enagia mũcibi he bata tũkerorera maũndũ maya mekuo thaa ici gwitũ atĩ thaa ici wĩwe mũciari ũngĩona kĩmwana gĩaku na kĩmwana kĩngĩ nĩ wenda kũmenya mũno nũ nĩ tondũ tene twathiaga atĩ mũirĩtu angĩona kĩna kĩmwana nĩ amũri kĩmwana kĩu nĩ kĩrĩkũ rĩu thaa ici mũciari aroria kĩmwana gĩkĩ mwana nakĩo nĩ kĩrĩkũ tondũ na mĩaka no ĩngĩra ngurunga-inĩ ĩrĩkũ kwĩ maũndũ maya tũkũga tũrũgame twĩ rũrĩrĩ athuri ngũmũria mwĩtĩke kwĩyumĩria twĩke magongona marĩa tũbatiĩ twĩthahũre andũ arĩa mararĩho moke matũcambie tũmakũmithie tũringe thenge mũndũ ũrĩa kanua kahũgũka haha tũkinyĩte rĩu tũtikoragwo twĩna tha magongona macio twarĩ namo nĩkĩ atũone mĩtugo ĩno ndĩrathiĩ kũrĩa kwa Nandi kwa Jaruo kũrĩa Cumarĩ gwaturũka andũ kwa mĩtugo ĩno gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ tũtige kũhinya atĩ anake nĩ njohi manyuĩra na bangi yuma Kakamega na nĩ tũĩ ũguo kana Busia na anake tũtukana magĩka mĩtugo ta ĩyo tũrerwo haha ũguo ona ndawa itikũragio itithondekagĩrwo gũkũ gwitũ aca nĩ ũgaciũkaga yes no ũgaciumaga rĩ andũ cimaga kũhana igere ta ici nĩkĩ Gĩkũyũ nĩ twĩhetha hũ tarĩ ndahĩkio mũndũme ũkoma na mũndũme ũngĩ na thutha mũrĩa mũndũ akũmona kana thutha kana akũmona no ũngĩ na thutha ũcio atigĩrwo Ngai na kĩ nĩkĩ kĩathiĩ matũra tũnina rũciaro rwitũ andũ acio nĩ tũĩ wega matwaragwo kĩwanja ona ũgĩthoma ibuku rĩa Arabi ĩtũgĩtĩkĩre tondũ nahau ndiũ kĩagi makanitha makoma magĩthoma basi icio mũno Arabi 20 kamwe 13 yugĩte mũndũ wothe gũkoma no ũngĩ na thutha agĩo nĩ kũragwo ũngĩthoma gũkĩa kamwe gatwendi ona mũirĩtu angĩra mũirĩtu ũrĩa ũngĩ nake bati gwĩka atĩa na matikoragwo na njĩra hũthũ atĩ ya gũitũ njĩra ya gũtũma maite thakame etherere nĩguo thahu cio wĩke atĩa ũmaime Gĩkũyũ nĩ tũĩ wega andũ acio mũngarĩ matwaragwo kĩwanja mena mĩtĩ ya mĩrigono makarĩmana makahũrana nginya ũmwe wao koraga nake ũcio watigakoragwo nĩkĩ nĩ andũ acio angĩ meho nĩguo thahu ũcio wao na thakame yao ĩtherere inyuo nĩ tĩri ndĩgacoka gũkũ gwitũ reke andũ mekĩrwo mwatũ bũrũri ũnungũke twatĩrwo gũtirĩ na mbura na tũnungĩtie ona maitho ma Gĩkũyũ makĩũĩ Sodom na Gomora gwekire atĩa reke tũtige kũragĩra maũndũ mangĩ kũrũ kũu tũragũthomerwo nĩkĩ tũkonio ũru wa maũndũ macio ndĩ mũndũ mũrakaru nĩ kwa bũrũri tũkĩnunga ngĩona andũ aitũ magĩthira na arĩa meka ũguo rĩ ti ta Mũnjiru ũyũ wĩ haha nĩ anake na airĩtu arĩa matarĩ maraciara bũrũri rĩ rũrĩrĩ nĩ rũkũhuka wathira njaũ rĩ nĩkĩ gĩatigara nĩ tũronire haha Ũganda aciari makuĩte gwakwa atĩrĩ matiraciarana nĩkĩ tondũ gũtirĩ na andũ aya nini wĩrora hĩndĩ ya COVID andũ makua itarĩ makua nĩkĩ andũ anini gũtirĩ nĩ aciari me kũndũ kũrĩkũ nginya mũndũ ararĩhwo mathi magaciare hau nĩho twara tũkinyio tũninwo tũkĩonagĩra tũthiĩ kũina atĩ nĩ njohi ĩratũnina mĩtugo ĩno mĩũru ĩratũnina na ithuĩ athuri a kĩama merũgamie na mũrũgamo wao na maige maũndũ maya mamakũmithia nĩ mamarega na magongona maya mabatiĩ gũkorwo magĩkwo rĩ twĩrwo twĩke okorwo nĩ mbũri gũtarĩ ciĩkuo athuri nĩ atongu tũkũruta mbũri cia gũcitũ na nĩ thayũ nĩ ngatho mũgacikũ na gũkinyia hau ngwĩciria tũgũkinyia ndũmĩrĩri ĩyo itũ hau nĩ gũkorwo ngwĩciria nĩ tweitũrũra o kũigana
tondu tutikenete tukiuga uria turoiga no mwene Nyaga ni eguturangira ni ekurangira ruriri ruru rwitu tondu o muthenya ni turiugaga thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai nakio kiri Nyaga kirogwataira thayo.